Umothe maitho mothe mauma igoti-inĩ inene igũrũ rĩa itua rĩa kana munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu ni eguthitangwo. Kĩrĩa gĩtũmire ahonoke ciarĩra nĩ ũhoro atĩ ũira ũrĩa wabici ya thitango cia muingi ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra cira-inĩ ũyũ wonganirio mugaru na watho. Itua rĩrĩ rĩtuirwo nĩ acirithania a igoti inene Helen Omondi, William Musyoka, Mubi Ngugi, Chacha Mwita na Francis Tuyot. Ona kuhana roguo acirithania muugite Haji no athi na mbere na thitango yake ya Mwilu angĩkorwo nĩ gũkorwo na ũira ũnganĩtio kũringana na watho. And the court has been very categorical in stating that evidence obtained illegally, no matter how damaging, in violation of a person's rights, cannot be the basis upon which a foundation is mounted. Ũira ũrĩa acirithania ya mauma na thĩna naguo nĩ igũrũ rĩa mbeca iria Mwilu arĩ nacio akaunti-inĩ ciake cia bengi nĩ ũrĩa obici ya DCI yonganirie ũira ũyũ. Haji amũthitangĩte na mahĩtia ma ungumania, ũhũthĩri mũũru wa wabici, kwagarara ũrĩhi wa magoti gatagatĩ ka mwaka wa 2013 na 2016, kwagarara watho akĩmenyaga gatagatĩ ga thitango ingĩ. Anyitirwo rĩa mbere mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku thutha wa Haji kuga nĩ anengeretwo ũthuthuria ũrĩa watabanĩtio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI. Mwilu akoretwo akĩrũgamĩrĩrwo nĩ mawakiri James Orengo na Nelson Havi, nayo wabici ya thitango cia muingi ĩgĩethana na ũtungata wa wakiri Howard Kureshi wa kuma bũrũri wa Ngeretha. Haji augĩte nĩ megũcokia cira ũyũ riko. We as ODPP will be filing a complaint to the JSC on her conduct and at the same time appealing on this ruling that was issued today. We are expecting more and even worse than what actually we have witnessed today. It will not deter us whatsoever. Korwo nĩ athitangwo, Mwilu nĩ wongere mucirithania wa mbere wa igoti itũgĩru gũthitangwo arĩ wabici.